Haya, nĩ wega mũno nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũgeni ũrĩa Kamau egũtanyaga nake marĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa BBI onake ndanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itangĩhota gwĩthemwo koguo tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũgũbangĩte ya ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera nĩ njũĩ kũndũ guothe nĩ ũraigua na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũria mũgeni ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio nĩkĩ gĩatũmĩte twĩrwo atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka gũtirĩ mbura ekura no mbura ĩrĩa tũrona thaa ici nĩ mbura nene mũno iraira kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya mbura ĩcokete nginya kũrehereria hathara nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩ kũrathiĩ nĩkĩ kĩratũma rĩera rĩthiĩ rĩgĩcenjagia atĩ ndũngĩhota kuga rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa kana ira kũrahanaga atĩa macio mothe nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera mau ndingĩhota gũithĩria nĩkĩo ngũcaririe mũtaaramu wa maũndũ megiĩ rĩera na ũhoro wa ũcenjia wa rĩera etagwo Captain Job Karĩithi nĩ mũtaaramu na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana wĩikaraga kũndũ hihi ũretigĩra twĩre nĩgetha tugerie gũcaria kĩhonia na tugerie kwĩmenyerera tondũ kwĩmenyerera nĩ kwega gũkĩra kũhonia mugeni wakwa ungenda kumwarĩria namba itu SMS gũthini wa studio ni 2288 kana no thie Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana Facebook page ya Inoro TV nigetha twaranĩrie nyambe ndĩmunyitio ni horo waku mundu gwĩtwo Karĩithi ni kwa mũno bwana Njoroge karibu sana je kana ũkuona rĩngĩ asante sana nice to see you yes sir karibu sana mothe mothe njikarĩte ũguo ni gĩaku karibu sana captain ni nditwĩrĩka kwaria hana nĩngwĩtaga mũno wewe mwĩna mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Gacamba Mwangi wa Gacamba nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrahanda na indo iria mbura kana ũhoro wa rĩera rĩrĩa rĩgĩcenjagia rĩu wega gwĩta nĩ ũndũ wa rĩera nĩ rĩcenjetie mũno na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yothe nĩkĩ kĩraria rĩcenjetie mũno rĩrĩa ũraigua kiugo climate change gĩkĩrwo kana ũcenjia wa rĩera ũcenjia wa imera nĩ biũ na tondũ mbura ĩraura rĩrĩa ĩtagĩrĩire kana orere irio ciaku cirĩ mũgũnda na nĩ hĩndĩ cia tuta kana cietereire kũgethwo ikahũrwo nĩ mbura ikaninwo maũndũ maya nĩ marĩ kuo mũno rĩngĩ gũkaura mbura ya mbembe ĩgoka ĩgathũkia kĩrĩa gĩothe kiuma ho na nĩ tondũ tutiamenyereire na ona kinya rĩu tũtiramenyerera marĩa maturigiceirie mbura yũkaga tondũ wa rĩera rĩrĩa mũrĩ narĩo na mũikarĩre ũrĩa mũikarĩre naguo ta rĩu kũndũ kũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mbura mũno nĩkuo gwĩtagwo water catchment areas nĩ mĩtitũ-inĩ mĩtitũ yambĩrĩria gũtemwo andũ othe makenda mbaũ gũkĩra kwenda rĩera itheru rĩ na tukambĩrĩria kũgĩa na thĩna rĩu no ngĩrora kũrĩa biũ kũrĩa Pokot kũrĩa kũrĩ na ituĩka rĩ nĩ mĩtitũ nĩ kũrĩa kwarĩ mĩtitũ ũgĩtemwo mĩtĩ na rĩu gũtirĩ koguo kũrĩa thĩ mĩri kũrĩa nyitanĩte ĩtagwo below ground biomass mĩri kũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo nyitanĩte kũrĩa tĩri-inĩ yakorwo ndĩkĩrĩ na mĩri ĩyo nĩ yagĩthirire koguo ũkona gũtirĩ kĩndũ kĩnyitĩrĩire to mũtitũ-inĩ ti hĩndĩ ciothe gũkoragwo kũrĩ nĩ tũtue irĩma-inĩ ti hĩndĩ ciothe gũkoragwo kũrĩ na ihiga to no ũkorwo na base ya kĩrĩma nĩ ihiga na gũkũ thĩ gũkoragwo kũrĩ mĩri ya mĩtĩ Ngai rĩrĩa athondekire rĩ kwagĩire mĩtĩ na gũtuire mĩtĩ nĩ ithuĩ tũrokire tũratema anakorwo twatemire mĩaka 20 mĩaka 30 nĩ ithuĩ tũratemire kũu guothe gũtũraga kũrĩ mĩtitũ no menye gũkũ nĩ kuo equatorial forests ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ tondũ ndĩrathiĩ kũndũ ta West Africa wakora mĩtitũ ũtangĩtonya tondũ maratema ĩni no gũkũ gwitũ twatemire tũgĩthiĩ tũtemete mĩtarakwa nĩ ĩrendwo mũndũ agathiĩ agatema mĩtĩ ya nĩgetha agĩe na ikĩngĩ cia mĩtarakwa na mĩtĩ ĩyo nĩyo ya ũndũire nĩyo ĩũĩ tĩri witũ kũnyitana kũrĩa thĩ nĩ tuonaga mũtĩ ũrũgamĩte no kũrĩa rungu mĩri ĩyo ĩkoragwo ĩnyitanĩte atĩ ĩkanyita tĩri ĩkamĩkua atĩ gũtigwo na maporomoko macio no rĩu rĩrĩa mwatema mĩtĩ ĩyo ĩgacoka mĩri ĩyo ĩgagĩthira rĩu na gũtinahandwo mĩtĩ ĩngĩ ona ũngĩhanda mĩtĩ ĩngĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtangĩnyita tĩri tondũ tĩri ũcio rĩ nĩ mũriku gũtirĩ mũndũ we nĩ ũrikĩte kinya tondũ thimĩtwo athiĩ ũhanda mũthinda tũmĩri twaguo ũrĩa haha igũrũ koguo gũgathũkana tũgĩ nĩ kũrorania marĩa maturigiceirie tũrore atĩ tũtirahaka gĩko rĩera-inĩ to hau nĩho thĩna wambagĩrĩria gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ tũtue gases ici itarĩ njega irathiĩ rĩera-inĩ nĩcio irathiĩ ikambĩrĩria kũhiũhia area rĩu ikarehe ũrugarĩ igatuĩka greenhouse gases naguo ũrugarĩ ũcio rĩ ũgacenjia na we ti Kenya nĩ thĩ yothe rĩu no atĩ harĩa mũrĩ kĩhũrũrũ nĩ mbura mwaka ũmwe Kenya rĩ na mũtiuma na mĩtitũ yanyu mũninĩte koguo gũtirĩ na below ground biomass gũtirĩ na mĩri ĩyo ya kũnyitĩrĩra rĩ mũkagĩa na maporomoko matuĩka maya nĩ mamakĩtie andũ aingĩ mũno tũrambire thaa ici bũrũri ũracakaya ikuũ cia makĩria andũ 50 kũrĩa mwena wa West Pokot rĩu haha tũkuhĩrĩirie Mũrang'a kũgũtũrĩte matuĩka niki matũra marĩa makona matuĩka niki makoragwo nakĩo kũrĩa gũtarĩ koragwo nakĩo wa mbere matũra macio marĩ na matuĩka rĩ kũu ona ti gwa gũikarwo
otiaikaragwo tene nĩ andũ marakinya nĩ irĩma igũrũ na ũngĩkarora ituĩka itiũka o ũguo kũndũ gũtarĩ igũrũ ciũkaga kũndũ kũrĩ igũrũ na kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ na mĩtitũ nĩ kuonania tĩri waku nĩ ũrona kũndũ kwenjagwo irima ona rĩa biti 50 kana makĩria na ndũrĩ ũrahutia ihiga ta gwitũ gũkũ Kiambu rĩu nĩ ta kũu tondũ tĩri wanyu mũhũthũ naguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũnyitĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ mĩri ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kũu mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kũu mĩri kũrĩa rungu nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire rĩu kũndũ ta kuo ũguo nĩ gũkũgĩa na mathĩna macio ta Murang'a ona gwitũ Nyeri no kũgĩe mwena wa Tetu kũrĩa igũrũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ no rĩu nakuo Wangari wa Maathai yokire nĩ ahandithirie mĩtĩ mĩingĩ mũno kũu ũguo kaingĩ rĩu nĩ ũkuona gũtirĩ tondũ kũigua no kaĩ ona ithuĩ nĩ mũnyaka tondũ nĩ twathikĩrĩirie mwarimũ na tũgĩka ũrĩa tweragwo andũ aingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio gĩthomo gĩkĩ rĩngĩ merwo bata wa mĩtĩ nĩ kĩ torũbaũ bata wa mũtĩ ũrũgamĩte rĩ nĩ kĩ ũreka atĩa kũrĩa rungu tĩri-inĩ ũnyitĩrĩire kĩ na mũtĩ ũcio noguo ũrĩkũhe mbura na noguo ũrĩgiria maporomoko maya magĩe rĩu tarĩ tũrerwo kũrĩa Murang'a kwĩ kũndũ andũ maranjia kuona mĩatũka nĩyo ĩrehagwo nĩ kĩ nayo mĩatũka ĩyo ĩroka tondũ kũrĩa rungu nĩ unstable kũrĩa rungu rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnyitĩrĩire kwoguo mĩatũka ĩyo no nginya ĩthiĩ na mbere na kũgĩa na kwoguo o rĩngĩ kũu nakuo ũraigua nĩ kũrĩa kũrĩ macani ũngĩrora kaingĩ kũu nĩ kũrĩa igũrũ biũ andũ mambatĩte mũtitũ kũrĩa tene kwarĩ mũtitũ biũ na gĩthaka kĩrĩa kĩa biũ nĩkuo rĩu marĩ kwoguo kaingĩ ũrakora kũrĩa macani-inĩ kũrĩa kũrĩ igũrũ biũ nĩkuo kũragĩa na mĩatũka ĩyo na kwoguo kĩrĩa kwagĩrĩire nĩ kũhandwo mĩtĩ rĩngĩ gũcokanio gũtuĩke na reke gwete kaũndũ mũndũ ahota gwĩcirĩria kũrĩma mĩtĩ ti kwega kana kũrĩma mbembe nĩkuo kwega gũkĩra kũrĩma mĩtĩ na tiguo mĩtĩ nĩ ĩrĩ gũtheria kwa rĩera na nĩ ĩrĩ mbeca nyingĩ mũno we ũratheria kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ ithuĩ gũkũ Kenya tũtitwamenya kuoya mĩtaratara ĩyo na ta rĩu ũguo wona West Africa kĩrĩa kĩingĩ mũno mareka rĩu nĩ kuoya mbeca cia carbon credit na nicio biũ ikoragwo irĩ cia mũtĩ ũrũgamĩte tondũ nĩ ũrahuhia nĩ ũratheria rĩera na mbeca nyingĩ rĩu andũ ndũkorwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga atĩrĩ andũ aya area ĩyo yothe ĩnyitwo andũ acio marĩ kuo mehutio mekĩrĩrwo mĩtĩ ĩyo ĩhandwo na kwanza mambe mahande mĩtĩ no kwao mahande mĩtĩ wega mambĩrĩrie kũrĩhagwo mĩtĩ handũ ha kũrĩhwo macani na nĩ tondũ tena kahinda mũthenya ũgũtwĩra ũhoro ũcio wa carbon credit na ũrĩa mũndũ agĩrĩire kũgunĩka na mĩtĩ no tareke tuke ũhoro wa rĩrĩ na tukiuga rĩera nĩ rĩracenjia tarĩ kwĩna kĩgomano gĩa thĩ yothe gĩgũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain kĩa mĩaka 25 gũtũraga gwĩkagwo ũguo na ithuĩ Kenya twĩgwĩciria no tũtũmaga andũ aitũ nĩkĩ tũtareka nĩ kũrigwo na Gĩkũyũ kiugaga ũkũra rĩ ndatũnganaga wa ndũgũ tũtũire tũrĩ kuo tũrĩ members a Kyoto Protocol Kenya kwanza nĩ tũkorwo no menye tũrĩ na kinya UN gũkũ tondũ UNEP marĩ gũkũ no kĩndũ kĩmwe tũtekaga marĩa mathomagwo mabuku-inĩ na marĩa mandĩkagwo mabuku-inĩ tũtihotaga kũmeka rĩu practical tũthiĩ kwa Wanjikũ mĩtĩ ya Wanjikũ ĩrĩhwo na ta rĩu ũguo gũkũ Madrid gũkũ kũrathio Spain nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno irĩ kuo na ingĩ gwĩkĩragwo bilioni ngiri 100 o mwaka bilioni 100 $1 nĩ trilioni ya 10 nĩ trilioni 10 o mwaka na mbeca ici cia Europe na ti cia America na ti cia Japan nĩ cia mabũrũri ta ithuĩ kwanza rĩu ta gũkũ gwitũ thĩna ũyũ wĩ kuo rĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩire mbeca nyingĩ mũno tũke twake kũu gũthũkĩte ciĩtagwo adaptation fund icio kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo the green climate fund icio nacio nĩ cia gũthondeka maũndũ marĩa magũkorwo magĩtũiga tũikarĩte wega nĩ tũtue akomũreka technology njũru mũracina makara na kĩrĩ mũkaheho technology njerũ ta nĩ tũtue mũtũmĩre solar indo icio ciothe rĩ nĩcio ciĩtagwo the low carbon path na icio ciĩtagwo clean technologies na maũndũ mangĩ ta macio no ta rĩu niĩ ndĩ West Africa ngĩrĩhwo ndĩmateithie magĩre mbeca na nĩ maragĩra no gũkũ gwitũ nĩkuo nyumire na tondũ gũkũ ona ingĩaria ona rĩu tũraria na gũtirĩ mũndũ gũtũrĩha na mbeca icio igũikara hau no iroywo andũ kaingĩ maroya wega rĩ nĩ Ethiopia nĩ mamenyete wega ũhoro ũyũ na hitho
tondu ni hande tuhitho tuigana ona riu acio ni marakua mbeca nyingi muno mbeca cia East Africa nyingi irathie na Ethiopia mbeca cia West Africa nacio nyingi irathie kuri Ivory Coast urajire hendi urari ya musukuru ya masukuru kou guothe na kundu kungi wetagwo Korogo kou guothe thirukite guothe na ni kundu kwega wajira kuria Murang'a ri aringi ni marahanda macani ni mateithagia kunyitirira matuika maya kana kiki nyitirira matuika macani matiginyitirira matuika tondu riri to miri yayo iri haha iguru ituika ri kwenda miti iranyita miti irathie fiu kwanza miti iri ya kawaida ya tene ya unduire korwo no yambiririe gucokio kuo itukanitio nigetha murimi ucio nake akigethaga muti wa rubau no muno macokie miti iri ya unduire mukurwe muti ta mugumo na ikuraga muno ku ingikura piu na ucoke icenjie kugie mbura na area yothe yambirie guthera tondu muti wona wage na miri iri kuo ugucagia mai kuma rungu ugacoka kahuhia otore ona uhuhagia water vapor muti naguo ni uhuhagia kiona mutito-ini kana githaka-ini kwagia na matu tondu mai macio mothe marahuhio makarutwo to muti uria carbon dioxide ukaruta oxygen no uratumira oxygen kaiga nona nigetha to no ndenda kuga no ureka respiration kuhuhia to rewe irahuhia na wahuhia urutaga mai ungihuhiriria ni ukuona wina water vapor mai macio ma githaka kinene nimo mathondeka matu ukona gukiura mutito-ini o muthenya kana kintu kiu riu Murang'a ni magiriru gwika uguo na Ngai riria athondekete abadiari citiagiriirwo ni cia guikarwo kinya haria gacumbiri ati turime guku kianda ko twagiriirwo ni kurima ku kugie na miti na ithu tutikaga mai tutikaga irio tondu mbura iriuraga na kimera no riu riria twaugire ati twanina twathie twathondeka majani kinya maria metagwo manyayo na ki machani macio ecosystem ni mathukia ecosystem ni manina area yari a forest zone yatuika agricultural zone na riu tiri ucio naguo wahutha riu no nginya mwambirie kugia na mathina maingi muno riu njirere mundu atungeta ku encourage andu kuhanda gwika ati miti kana kuhanda miti ni uhoro cio wa carbon credit tabia twiri atiriri carbon credit ithimagwo atia na taruta he mundu rajira atiriri naweza benefit vipi na carbon credit vipi nimepanda miti 5005 years ago u ni murithi kuma kundu gwitagwo Kirinyaga murithi ni ndakugeithia na wi mbere muno na miti 5,000 miti 5,000 kuhanda ri ni wira murito ni wira muingi ni wira mwega ni wira gutheria na ni witagwo mitigation no riu nawe miti 5,000 irio ikeri ti meiganu no to ungiko wina miti 5 ya kahwa ndungio ni guthondeka githii gia kahwa to ti meiganu ukwenda nake Wanjiko na Wangui na Irimu na Mwangi na Maina nao makona miti yao nigetha inyuothe munyiti miti yo yothe yongererwo ri mugie na kiwango kiganu tondu kiagiriria atia nigetha kianjagia kurihwo mundu akinyia ki ni tutue ona riu murithi ai na carbon anyitite nyingi muno the only problem ni ati ndingithie thoko ni kanyamu kani gautwara thoko mitigirithano ni kindu kinini muno taiu ndirathiete ni undu wa cashew nuts na cashew nuts Ivory Coast area ria ndirakava ni 1,450,000 hectares 1,000,000 hectares 450,000 shunta milioni 4 eka milioni 4 riu acio ri gwitia carbon credit ni kuneo na ndagika imwe acio maraheirwo ta mbeca cigana mbeca nyingi kendige kumanirirai no ni mbeca nyingi ni nyingi na ti muthenya umwe ikoheo mwana iyo motura muriagira guthera kwa riera kwa nyumia ka 60 tondu cashew nuts ici cirateithĩrĩria gutheria riera nake kari miti hana miti ni homte muti no ta riri ni cashew nut ingiciganania na riri na muti ta mwembe na muti ta mukandamia no riu aya makako manyitanite o ati bururi wothe urarie na kiugo kimwe mwena-ini ukoni mugunda uri na cashew nuts ni cashew nuts kana ni koko cashew kuri koko kuri cashew nut kuri kahwa kuri kinyamiti no ya raba kuri indo ciothe ku kinyona area ya mwena wa iguru wa Ivory Coast kurigania na Burkina Faso kuku mena maembe maingi muno na mekire atiriri magire na thina to turage na thina makiona desert ya ikurukaga na ihenya muno irorete mwena ucio makiurania ni ati atunginina desert Sahara guikuruka niguo mabangire mahande zone nene muno mahande miti no makirania ne miti ri kwino tukuhanda muti utari itunda ri ni gikagirio ihiga ni ihi gwituika ihi makwa na miti magituika mahande maembe maingi muno na mahande na macoka mahande cashew nuts ncio korocho
riu nicio mahandite nyingi muno area nene muno no andu maikara okuo tondu we wako wina ika ciaku ithano ukahanda miti yaku uria yagirire we no kugetha urigetha gugitwaraga na ona hatiri bata wa gwiciriria horo wa mbembe na nimguo tondu cashew nuts na cina mbeca nyingi muno ni toria Saudi Arabia maticiragiria horo wa kurima mbembe meciragia kurima kuruta maguta nawe hari ori urarima mbembe makagura to maguta mena mbeca nyingi cashew nuts cina mbeca nyingi tondu Ivory Coast nio the fourth largest they are first largest the largest producer wa cashew nut na marutaga 40% of the earth demand ya cashew nut makwao koguo ni urane andu mari na cashew nut nyingi muno niyo marandika imwe nayo na niguo tukwaragia na mweshimiwa ngituma nake haha uguo akije wa Western Kenya akijuria tukeria ajira kwao no kugia ndamuraini Western Kenya yothe ngirwo kuhandwo cashew nuts kuria igwa iremete ri no mutito mweru tungige wa cashew nuts na kugia maundu mega tigania ati giko igwa irare mngani undu wa management ni to human management gukwere njorure ona cashew nuts no yukirehe thina but ni kundu kumuntu inu gwiciriria uria thi gutura thino itu mena itu na uria tugutura tuthambagia riera wega uria tugukorwo tukigia na mbura wega uria tugwika forestry na rimwe itagwo kinya agroforestry tondu rimwe miti mune itu ya kwihandira toguo ucio wikirinyaga handite no nyende kumucokeria kiuria giake tondu coketie njugi atiriri kono manyitane wodi yao wodi yothe tondu ona wodi ti njiganu ingiuga county yothe no wodi inginyitana ni tukuhota kumathondekera nyamu itagwo pin na niyo kianjiririo gia kurihwo koguo meta county ni njiganu county ya Kirinyaga ingirwo muthi njirwo thie kuo ni miji ingiroka kuo na gukinina thiko 90 igikorwo makiria mbeca cia carbon credits ona Nyeri ona Kiambu Central Province ni twagene gwiciriria teoria atiriri twahandire miti miingi kundu kwagirite na mundu arararira na yuria miti gwake na ni tondu tutiraheo kindu etagwo PES Payment for Environmental Services na icio nicio carbon credits cia community ciukagira ni turaconoka ati kindu ta ginya UN Habitat iri guku na guturathi na mbere guthukia riera kana no ithu ndi turathukia ginya riera ni kio riracenjia rigatuhura tondu riera anga warithukia no ginya rikuhure gikoyo kiugaga mumbi aruga na ngeo ni tukinyite ho ati fio ni ithwe tukuite nyumba iria nene muno cia environment guku na tiri witu wothe okuite ku na niguo raturaga turwarite cancer na njira nene neroka ni undu wa tiri irio citu igakorwo itari njega tondu kiria turekira ti kiega ni kuguo ingitua kuga ingiuga atiriri ona ithwe tondu riu tukiri na ni tutue ni ta nyumba ya munavidi agiriu ni gukorwo ikioneka te toi ngai nyumba mucie bururi uria ukuite UN ndogi no uko kioneka uikaire uguo ta bururi ono taramenya environmental standards ihana atia na uku gwitu kiria ingiuga kinene togi no gwika ni kuyuria maria maturigiceirie tungimacokania atia uria mari mbere ya tuthukie na no tuhote ni kindu kiena hinya na ningiri riria muri muikaire uru muno noguo mungigia mbeca nyingi muno tondu mugigacokania haria mwagiriire eo change niyo ithondeka carbon credit etagwo additionality haya hekirio kingindire yuria na taru ndirona andu maratengera muthirari horo wa gucenjia kwa rira na nginya matuika ma mekua matuika ma mego kuri kana ta kumuranga gukuroneka matuika aria andu menete gwaka kuria thi riu andu magirire gwaka kana mathame riu no nginya yuria atiriri ndungika haria thi uguo tondu ria kurigwa ona kiguo kiriukaga gagukua no nginya mundu agitua gwaka ageciriria ni hangiaka undu ni ati migunda nayo yake gayanirio kiganio kinya kuria iguru karigwo ni kungiaka ni wega gwiciriria pio na ono kuria uteithio kuma kuri aria moyo horo wa construction ukoria tiri waku hana atia ungiaka ri kuria kura kari ni kundu kungenyenya ni kundu farm muthingi waku unge waka atia maundu aya ni magirire ni kurio ona gwika feasibility study ya haria andu maraikara ni kwagirire na niguo kwari tene ndungiakanirio uguo oti ugathi handu ruini ugakariparia niria no riu ni kuri handu twateire rwiro umire mukaro tukiamba tukiriganirwo ni maundu macio mothe maria uria kwari riu tuona no toria orikana kuri hindi Kenya na pothole nyingi guti mundu ngieciria ati no uthie bururi utari pothole na riu guku wonaga pothole mundu akanirira akauga ni tuona pothole riu no guo no gucenjia tucenjagia twagi no gucenjia na Kenya ni andu moyo gucenjia na ihenya muno tondu tongwire twikio taru twina thina wa plastics tutathi twa plastic
twathirire piu tondu riria thirikari yaugire tucenjie andu matiroga na thirikari Kenya. In fact wakorwo na andu aria ongeta dosa na githungu andu mahorerete mana tugondu kuhorera ni andu a Kenya twamera piu na kioto ikayu mageka wangariu tuhande miti twahandire ngai muige wega na tugekaguo no na ona riu kuri andu matuire mekaga uguo ni ukuigua ucio ari akirinyaga na orahanda miti na tabureno kindu kirigira andu aingi meke ni kuhanda miti haria hothe ngihota kuhanda miti wande na no njurie thirikari cia matura-ini county government ciothe tona nicio ciagire ni gukorwo igikoguo ti thirikari national government county government ciothe ni ciagire ni kuyuria ni atia tungikia na carbon credits nicio ciabangitwo thirikari-ini ya Jubilee manifesto-ini ya machitaka county carbon trading schemes na ciariho no ni haria ciagire ukihuteka tondu mundu na ndikurigwo tukwanjia mungikoni murigeto ri wakwanjia ri mutinjuria na ni ngumwira ndirigithie gukirogora kwene na ugitu ndingihota kurogora kiuria kiega muno ndiracoka ngeyuria atiriri andu aingi Kirinyaga na Embu na Murang'a ni mahandite mikorofia miti ya mikorofia no iteithie kuhe andu carbon credit hamwe na makadamia muno ona tuthondeke ithaka cia mikorofia na mikadamia tuge riu handu hakwanda mivau na mikima iyo niyo mitiria na tuge na carbon credits nyingi muno ona niyo carbon credit makiria ni teno ndirarora ya cashew nuts to ni ta ng'ombe ya gukamwo muti ucio ni ukamagwo ukarutwo matunda koguo riu kinya matunda maya umenye no carbon tondu korwo gutirari na photosynthesis matingiriho koguo ni hari mibango tungika miega muno na miti yo rute carbon credits ya muno na ekemwe uhandite mikadamia kana mikorofia ngiganania na kuria West Africa ekemwe ni gukorwo ikuhe ni tutu carbon credits makiria $200 na carbon credit riu irauma makiria $30 carbon credit imwe riu ungihura 30 na $200 ri ni tibia njega na taguko Kenya by the way na ni njumuthikiriria kana mwiroreri ringi nduru wamenya ati kuri na already riu turaria kwina program itagwo Kenya Climate Smart Agriculture Program ya World Bank irathi na mbere no ndiathomithanirio no koni ntagithomire ahigukorwo andu aria angi magithomire county 24 out of 47 ni iri na program ino na ni agi ni kumatera carbon credits no digwiciria kuri carbon credit yo ne tukwendia tondu mutatara ucio ngwiciria oirwo ni ngirigaca no ukirigana no gitigano naguo tondu ni tugucoka tugicokere tugukorwo tukioya ciuria ri reke tuyuria atiriri ugwati wa riera tungithemana naguo na njira iri gutiga kuhanda miti he njira ingi tungihura na ucenjia wa riera ugwati wa gucenjia kwa riera ugwati uria munene uka hari riera ri ni turiera tutu kana gases ici itonyaga riera-ini itagi no gutonya gasi imwe ni carbon dioxide uwo gwati uria ungigia ni gutema miti yothe uria tutemaga koguo nayo gukaga kirigia kuria carbon dioxide tondu muti uriaga carbon dioxide irio cia muti ni carbon dioxide na nikio waramaga ugithondeka carbohydrates muti ucio thini waguo na uria korwo kiria carbon dioxide na process iyo yetagwo photosynthesis kindu kiria kingi gia keri ni mahiu maitu na mune marutaga ng'ombe mburi ni irutaga gas ingi yetagwo methane na niyo yetagwo biogas we hari uri na ng'ombe ciaku gicoro kiu kono uhote gukioha oe biogas ugiko githambia thi wega na ugicenjia uri ukoreka gicoro kiu gikari gwitarikia to kuhingira hari njira iria ya guthondeka biogas ukahingira nigetha biogas ukamitumira ukamicina ugathondeka igatuka ni urirugaga nayo igatu ona rimwe ungiko ni nyingi muno ri ona ni pakagwo kuri kundu kuingi muno ri atumirwo irio maguta magutwara itinga kana kiria kingi wa gatatu na iyo niyo njuru muno Kenya ni uria tutumagira tiri witu gwikira fertilizer icio igua citagwo NPK DAP CAN urea irutaga gatoko rubuno getagwo nitrous oxide na niko gatumaga tiri witu tuike acidic niko gathia kuria gakauria mbura iria itagwo acid rain na kau niko gatumite muno tuthuke tondu wana watumira icio ni ukwaga irio ndungikorwo wi food secure irio ciaku itigakorwo ciena nutrition
nĩ ũkwaga nutrition security harĩ irio ciaku ũrarĩa irio na thĩinĩ wacio itirĩ na kĩguni mwĩrĩ-inĩ itirĩ na ningĩ nĩ igũcoka ona ithũkĩtie tĩri atĩ ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩhanda nĩkĩo ũrona mbembe rĩu mbembe tene ciaumaga cigana ũguo mbembe rĩu yigana ũguo wĩna mbembe na ũguo nĩ kuonania tũrathiĩ tũgwĩte kũgwa nĩngora kũndũ ta Rift Valley kũndũ kwa irio piũ ũngĩthiĩ ũtũmĩre chemical icio ihinda rĩu kana kũndũ ta Central Province kana ta Western Province nĩ wathũkia irio nĩ wanina security ya irio ithuĩ rĩu tũkoragwo nĩ kũ-import irio na tũgĩraga irio kinya kuma Burundi nĩtũĩ nĩ gũconoka Burundi magĩikara marĩ organic ithuĩ tũgathũkia tĩri witũ tũkaraga irio Burundi gũtiagĩrĩire. Haya, he mũndũ ũroria kĩrĩa kamera twĩkĩire aranjĩra atĩrĩrĩ Inooro TV mũrĩega niĩ nĩ handĩte mĩtĩ ngiri 56 mĩtĩ 56 green belt ilienda wapi mtatusaidia na pesa kama Wangari Maathai tuendelee kupanda nĩ kĩrogo kuma kũrĩa kũndũ ta Runyenje Runyenje kũrĩ na kũrĩa Embu rĩu rĩ nĩ ekĩte wega Embu mangĩaria na gavana Mheshimiwa wa Bora rĩ manyitane rĩ kana ona tiga ũguo korwo rĩngĩ county nĩ ĩratuĩka nditũ rĩ MP o ũrĩkũ kana ũrĩkũ tũngĩbanga nake tondũ nĩyo tongoretie constituency nĩ njiganu gũthiĩ gũthondeka carbon credits na gũciendia koguo MP o ũrĩkũ kana ũrĩkũ no tũikare thĩ nake kana acarie consultancy arĩa magĩka wĩra ũyũ athiĩ athimirwo gwake na gũthimagwo na boundary o ta ũrĩa mũhaka o ta ũrĩa mũtingĩtikana mũtĩ ũrĩ mwena ũyũ ndũngĩtarwo ũngĩkorwo tũratara mwena ũyũ rĩu na no tũgĩbange mabangĩrwo wega na rĩu mbeca icio cioka irĩ ciothe rĩ ciagĩrĩirwo kũgayanio na kiwango kĩa tondũ ikũgayanio pa ĩka wakauma na kuota ũkaheo kiwango gĩa kuota wakauma na ĩka igĩrĩ ũkaheo kiwango kĩa ĩka igĩrĩ ũhoro ũcio ũkagĩra nĩ wega mũno tũracokereria tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa ũrĩa rĩera rĩthiĩte na mbere na gũcenjia na wĩ mũira atĩ rĩera nĩ rĩcenjetie matuĩka nĩ maroneka mbura nene ĩtarabangĩirwo kana ona andũ maratuma na thutha ma rĩera nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ mũtũrarĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtaramu wa rĩera ũgwĩtwo Job Karĩthi gĩkorwo na kĩũria kana woni na ndĩrona nĩ mwanjia gũcitũma tũmĩra namba itũ SMS nĩ 22488 tũgĩcokereria nĩ gũthoma ciũria ciaku ũndũ mwana kwĩrĩa gũcicokia kũringana na ũrĩa mahinda megũthiĩ na mbere na gũtũtwarithia nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.